Minista wa urimi Minista Linturi ni ahonokire kuhagurwo kuma gituro-ini kiu thutha wa kamiti ya mwanya ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuragia gũkuruhanio gwake na wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro gũteanĩria thitango iria iramũkũrĩire maitho. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩyo Naomi Wako, gũtirarĩ na wĩira wa kũigana gũkuruhania mĩthika na thũgũrĩ ya bataraitha ĩyo. The allegation under ground 1 on gross violation of the Constitution or any other law, ground 2 on serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law, and ground 3 on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. Mbunge wa Rarienda Otiende Amolo ni akugeretie kurugamia gutamanio kwa riboti yo mbere ya mbunge, akiuga kuri no hotekeku amwe a memba kamiti yo ni maramukirire mahaki niguo mahonokie Minista Linturi, no Speaker Moses Wetangula aregana nayo. I have spoken and interacted with some of the members of the select committee, and a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. And I'm not talking of anything out there. I am talking of things disclosed to me as a lawyer and a member of this House. In that event, Mr. Speaker, it is necessary legally and by our procedures that such an issue is referred to the Powers and Privileges Committee first. In the absence of a motion, I want to encourage you to set the trend and the example as the leading lawyer in this House that doing anything different is out of order. Hindi ya ndereti ĩno nĩ kũgĩire na njatũkano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa Speaker kũrega riboti ĩyo yarĩrĩirio nĩ ambunge, kuona harĩ kamĩtĩ ya andũ 11 mũgwanja a mwena wa thirikari nĩo mateanĩirie thitango ici gũkũ amemba na mwena wa mũng'ethanĩro magĩkĩra mũkonde mĩthika ahagũrwo. When the report comes back to the House and it says allegations are unsubstantiated, the matter ends there. I don't think it was the intention of the framers of our Constitution, 2010, that a decision of this House would be countermanded by a group of 7 people. Ona kuri uguo ambunge mwena wa thirikari ni matũgĩririe gũteanĩrio kwa mũtaratara ũcio, makiuga na thunduritwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti na ndũrarĩ na mũthingi o wothe. That the motion was laden with generalities and newspaper articles, and therefore would never have passed the test of time. And Honorable Speaker, there is no way a House of competence could have admitted the evidence that was brought. There was nothing watertight as it was being presented, Honorable Speaker. Thutha wa mũtaratara ũyũ gũteanĩrio rĩu mĩthika gũthiĩ na mbere na gũtungata arĩ minister, ona gũtuĩka ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩtĩte gwakĩrĩria mĩhang'o ya gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto afute wĩra minister ũyũ. Rĩu niĩ ngakiuga ndirĩ na mwĩhoko na mbunge ĩno. Maũndũ marĩa maratwarithio thĩinĩ wa mbunge ĩno nĩ tũrona mamwe nĩ marahũthĩrwo gĩthũri mũno, na gũkonekana ta mbunge ĩno rĩu irakontrolwo nĩ ma-ministers, na mawatho marĩa marahũthĩrwo gũkũ nĩ ta marĩa moimĩte kũrĩ ma-ministers, na nĩ ũhoro wa kĩeha. Mr. Speaker, what now must save farmers is the action by the President. The President can act and reflect the wishes of this House by the stroke of a pen. He does not need this House to resolve that issue. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.